Na niä njätagwo Baby Top. Good morning, General. Ah, morning, baby. Ay, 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 ay. Acha. Good morning, General. Morning, my sister, baby top. How are you, my brother? Fantastic. Good to see you. Looking gorgeous. Thank you. He handå ongorwo ti obici ũramba kũroka rũcinĩ hena handå Handå ndä raroka kå hara. Kana either he mũndũ wa nguo ũrenda kwĩgathĩrĩria nawe. Niĩ mũcenjerio ũcio ti wa kawaida. Acha we, ũcio nĩ General Gakuge. Karibu sana. Aka Mũgaka. Thank you. Happy to see you again. Good to see you. Ah, fantastic. Thank you. Niĩ ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho, ndirarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa we kũroka ũmũthĩ. Niĩ ona ngwambĩte gũthikĩrĩria, ndarora ndoka haha nja. Rĩrĩa ndona ngari ici ciana kwanyu matatũ icio ikĩindicate na Ciĩtagwo gũkũ. Triple S. Oh yes. Yes. Ndamenya nĩkĩo kĩrehetwo. Hiki nĩ kĩambĩtĩtio. Ndona gĩacurũka hwa, ndamenya ũcio nĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Niĩ ndamba ndaturia maru. Ndauga ona ũrĩa twĩragwo, baby top, we ũkona Ngai na maitho merĩ. Merĩ ti rĩmwe. Wewe wakuona Ngai na maitho maya. Wa kerĩ kũnjĩra ũguo. Tondũ kũrĩ andũ makona Ngai na rĩmwe. Ona kĩrumba itũ nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩngona Ngai na maitho merĩ. Niĩ niĩ ũguo nĩ ndĩtĩkĩra, nĩ ndetĩkĩra. Amen. We wĩ rĩa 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 matu-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makona Ngai kwa umbali, makamuonagĩra TV-inĩ. Nĩwona ũrĩa andũ meragwo rĩu kĩharo nĩ kĩihũru. Harĩa K24 Plus app. Kameme-inĩ TV. Makamuona ũrĩa na matinamenya na hau thutha athiĩ na ha. Kũrĩ angĩ makamuona na mairia. Ũigue mũndũ akiuga Ũrĩa andũ maronaga Rihanna acuhĩte kũrĩa stage Super Bowl. Bas. Kũrĩ andũ makamũgeithia na guoko. Ũguo mageithie Jehova. Wanyita? Na nĩ kũrĩ makerwo ũkai tũrĩanĩre na Jesu. Yes, rĩu ti Amen. kwaranĩria na gũkũ nja. We are among them. Thank you. Ithuĩ rĩ, Amen. reke tũhingũrage mĩrango. Tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa gũkahingũragĩra andũ mĩrango. Karibu sana. Thank you, good to see you. Ah, Rĩu rĩu na niĩ ngwĩre, niĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩ namo matongoretio nĩ ndĩkanaheaga irio. Rĩu no nginya ingĩroka. Na number 2, mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndĩmũtambũrĩte mũno. Nĩwe ũratherera ũũ. Rĩu no ingĩroka. Number 3, Gakuge no nginya ingĩkĩrokera gũkũ ngagĩgatica. Ngai. Maũndũ maya gatirĩ Tiga ũguo ĩ nawe. Tiga wĩ. Athaa ũraire atĩa? Niĩ ndinarana ũru. Ira twatigana. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka tofauti na andũ arĩa angĩ? Ndĩramenya atĩrĩrĩ, mahinda maingĩ ndiĩrĩga kũrutwo thakame. Oh, Yes. that's good. Ndĩranyita ngari cia gũthiĩ Thika Road. Ndeingĩra, ndeigwo harĩa Gĩthũrai. Ndĩramera aca nĩ indo icio cia gũikũrũkania nĩ irĩkũ, ndĩraingĩra ĩngĩ o harĩa KU. Ndeingĩra thĩinĩ. Referral hospital. Yes. Yes. Ndĩronio kũrĩa andũ marutĩrwo thakame. Oh, donation. Donation. Oh. Ndĩramba ndĩraheo thota na mũgate. Yes. Tondũ ũrakiumĩte wĩra. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ndutwo kana ndirutwo? Ndĩrona he mũthigari ũrarĩ hau ũraroraga andũ. Ndũkarĩe mĩgate u ume. Ndĩrarutwo. Wow, that's so good. Ngĩrutwo yakinya nuthu, ndĩrera mũndũ ndagĩtarĩ ũcio hũra mbica. Ĩno wanyita nĩ ũndũ wa reverence. Ndĩratũmĩra mũtumia. Ndamũtũmĩra mũtumia. Ona kũrĩa ũrĩ. Ahũra thimũ. Anjũria nĩkĩ to nĩkĩ? Ndamera hĩ. Rĩu ndĩuga ndĩmũ surprise. Amake. Ĩhĩ. Nĩ thakame ndĩrarũheana. Ndĩ thibitarĩ. Ona ndiĩ nayo, ndĩ thibitarĩ. Nĩ thakame ndĩrarutwo. Anjĩra. Kanengera ndagĩtarĩ ũcio. Yaigua ndagĩtarĩ oya. Hello. We ni daktari? Fanya hivi. Nĩ njĩkĩrĩte loudspeaker ndaramenya. Kama ni damu anatolewa, toa yote. Toa yote kabisa. Toa. Ruta na ndũgatigie ona kĩ. Ĩyo nĩ thakame ĩrĩa njũru, ruta biũ. Ndagĩtarĩ anjokeria anjũria karĩ kĩ mũtumia. Ndaramenya nĩ Valentine's nĩ kũrũria. Anjĩra nĩ kĩ? Yes. Ndamĩra hĩ. Ndinamenya nĩ kĩ kana kĩ. Reke tũmũhũrĩre rĩngĩ, arahũrĩrwo. Arorio nĩ kĩ gĩatũma uge mũthee arutwo thakame yothe? Ũcio nĩ mũthuri namba cigana? Ndamwĩra tũthiĩ ona tũkĩheo mwana rĩ, ndokaga tũthimwo. Mũndũ ũcio nĩaregire tũthimwo. Ũhoro wa mũkingo, nĩaregire tũthimwo. Nginya super gonorrhea, ndetĩkagĩra. Augaga atĩ thiĩ thimwo, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo nakĩo. Ũcio nĩ mũthuri, rĩu ana, toeni, rutai thakame, ang'are. Ĩndenda ang'are. Atumia. Niĩ ndathi ndĩramũria hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmire warie? Waruta pint yaku. Nĩkĩ kĩratũma warie mĩario ta ĩyo? Ithe na niĩ ngũgũtũmagĩra ngũ surprise. Anjĩra ona niĩ na niĩ njugire ũguo ngũ surprise. Thiĩ reke ngwĩre. No haithuru tũgũkiuga atĩa? Karibu sana. Karibu sana. Zaidi ya muno. Yes. Rĩu tũgũgĩtwarithia ũguo nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7. Nĩguo. Ndĩrakĩhoka ira maũndũ nĩ maragĩtigĩrĩire wega. We nĩ ũrainũkire tene? Ĩĩ nĩ ndĩrainũkire rĩu my Valentine ararĩ my son. Rĩu tũragĩikara hau tũragĩkia ndoro. Nĩguo. To makĩrĩ mid term. Makia ndoro thikũ ici kana nĩ nyamũ ĩho ĩtagwo kĩrĩa? Ciothe ndũĩ CBC nayo nĩ yathũkire. Rĩu gũtirĩ ũndũ tũtekaga rĩu tũramirania hau bas. Rĩu niĩ ndakĩroka. We, I am telling you. Kana mũirĩtu wa wĩra. I am telling you. Atĩrĩrĩ, njokere rĩngĩ na kariũ kanene. Nĩ ũkona Ngai. Na maitho merĩ. Rĩu ningĩ ndongerera nĩ mũkaranĩria. One on one. I tell you. We ũkahorera mũthenya wa Valentine. Nĩ andũ maragia ciakwa matinjũĩ. Na we werĩ. Ta rĩu nona ciaku ndingĩhana tondũ ndiciũĩ. No rĩu. No ũrĩa ũthomaga na kũu acio nĩ agũrũki. We rĩu thikĩrĩria ũguo tũratwarana. To niĩ ndeto ndanaigua ona ngeragia kũrirĩti na ũrĩa ndanerwo. Ona ndũkũigua njega. We ũthikĩrĩria icio no rĩu nĩ niĩ rĩu haha. No ciaku nĩ njegega gũkĩra toto. Toto nĩ ũrĩkũ? Toto nĩ ngũkũhe ũhoro wake. Ũyũ ũgwĩtwo nĩ women rep wa kũndũ gwĩtagwo Bomet. Nĩ ngũkũhe ũhoro. Nĩkĩ gũthire? Itangĩgĩeterera. Toto rĩ, igua nayo hĩkaga ũũ weterera ndeto. Gossip new high. Imagine new high. Ũngĩũragia ciũkĩte. Gossip new high. Toto rĩ, wa mbere nĩ mũthitange. Ngai. Toto gaka kana tũrakenereire ũguo. Oete mũrũ wa nyina, akoya first cousin, akoya uncle yake, mamu wao, akamandĩka. Tũtika twĩ hamwe. Na rĩu aorio nĩ njanji aramunya maitho. No wona mbĩa igoti rĩa rĩmba nĩ rĩkũmũthita. Rĩu ahonjiwa rĩ, aramunya ritho ta mbĩa ĩrĩte kĩ? Arauma hau. Toto kandĩkĩte andũ othe. Arauma hau. No nĩwe gatiũĩ. Arauma. Gatiga gũthitangwo. Ndakĩũĩ atĩ nĩ mũndũ mũthomu. Arauma hau. Aroria atĩrĩrĩ. Ningĩ no arathitangĩtwo nĩ mũmũkui wa boda boda. Ex boyfriend yake. Rĩu nĩho ndĩroka. Hasora mwenzake. Hasora mwenzake rĩ nĩ mũikie nja. Thaa ici tũraria nawe. Andũ nĩ mamenanaga. Na arũme nĩ ngũmera kaingĩ. Mũhiki, mũhiki ahana ngũkũ. Ngũkũ no ũcamũkie maĩ, either caitani ahatũke ite marĩ. Ngũkũ no ng'e yũmbũke ĩtarĩ na kĩongo. Ĩbute. Ĩthiĩ ĩkarĩo nĩ kĩrĩa. No munye manyoya ngũkũ. Na yũmbũke. No ũkarange rĩrĩ wakaranga. Yũmbũke. Ũigue nĩ kwahĩa nyũmba kana nĩ guoka ageni. Karĩa ũkwĩriragĩria kũrĩa rĩ ageni marĩe. Ngũkũ ũtarĩ ũrarĩa. Ũcoke ũnyue maĩ ũigue nĩ wekindĩra. Nĩguo ahiki mahana. Toto nĩ kombũkĩte. Toto twaria nawe. Aragamba ndaya mũndũ ũngĩ. Ndaya mũndũ ũngĩ. Wamenya mwana ũcio ũrĩa mathĩnĩkĩte. Na mũndũ ũrĩa wake wa boda. Tondũ kaingĩ tondũ kaingĩ andũ aya metagwo ahiki. Wacemania nake rita rĩa mbere. Mbeca nĩ ekũrĩa irio ciaku ihenya. Nĩ wamũhe mbeca nĩ ekue ihenya. No ũngĩmwĩra nĩ ũrenda gũthoma, gũthoma maathani. Akwĩraga he mũthenya wa mbere. Tũmenyane mũthenya wa mbere na ũthome maathani. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũthome katiba we. Toto rĩ. Ũngĩthoma atĩa katiba mũthenya? No mbeca ndũigua nĩ aroya. Kau nĩ gathũka. No igua kũrĩa nĩ ararĩa. Na akanyua nyamũ ici inyuagwo anga 12. Boda boda hasora ekũ? Boda boda hasora rĩ. No akorwo nake nĩ aranjirie. Boda boda hasora rĩ. Aroria atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa toto rĩ, nĩkĩ umĩte nakĩo? Arauga tiga kiss akicĩtwo haha mwena kiss. Kiss. Kiss ĩyo ika. Rĩu aroria ũngĩenda atĩa? Ona arĩ korwo ĩ. Nĩ agĩũka gwakwa ĩ, ona mweri ũmwe tu. Ndĩrĩhĩrie mweri ũyũ. Atĩrĩrĩ. Ehikithie aume. Toto rĩ. Toto nĩ gabunja rekondi. Ona boda boda ndaramakia ĩ. Tondũ ũhoro wa relation nĩ ũngĩ. Ĩtagwo relationship. Na arauga. Kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ Toto andĩkĩte nginya cũcũ wao. Cũcũ wao nĩ ũmwe wa kũhata obici yake. Cũcũ wao. Toto ũyũ mũrona tarĩ kĩrimũ ũcio areita toto cũcũ ona ndaramenya gĩthweri cũcũ wao ũrathiĩ akũria galia nemie. Kama unasemaje? Mimi nauliza wewe kwani wewe usikie unataka nani? Kero nilikuwa nataka mheshimiwa. Mheshimiwa hayuko sahi ameenda na boyfriend yake wameenda sahi wameenda na hiyo gari kubwa. Ulikuwa unataka nini? Na wewe ni nani? Ai, si mimi ni afisa hapa, mimi nasibagia hapa. Toto toto. Leo nginya githweri matiramenya akorio. Na sasa yeye mwenyewe akwa. Mimi amesikia. Wa wamepungua gari akatoa jaketi wanaenda tu wakiimba nyimbo tu wanaenda wakiimba wakienda hivi ya mapenzi ya mapenzi na amepata mtu yuko na nguvu na baba watoto wale ofisi leo acha baba watoto nake mwena ũrĩa wathi nake akuria igo nini utakunywa murisi gamatai wasa gamatai ofisi garurĩtwo yothe aya metagwo hiki reke ngwĩre maundu nĩ tũkũmona no mũgateane tũtingĩteana Shiro wa matunde wa ngigĩ nĩ akũgeithia na mweni wa John rĩu ĩ mũthuri ũngĩgakora mũtumia waku andũ ao macerete gwaku mahe mathaa nĩ kĩragũthekia mahe mathaa mainũke ĩti atĩ mararĩrĩre kũu kũu marenda gũchunguca ũrĩa megũkũnina ĩ gũgĩkĩa rũcinĩ okorwo nĩ kũraihu mathiĩ gwaku ti Uhuru Park gũceraceragwo ya nyuma cera wakĩhikire ũgĩũka gwitũ nĩkĩĩ we kĩrakũgia.